Ciana ici citũ ciĩna mĩaka 20 gũcoka na thĩ rĩ, reke ndĩmete kuma 23 gũcoka na thĩ rĩ, nĩ igũtũragĩra ciana. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ megũtũragĩra ciana. Ngwĩciria mental health rĩ, nĩ gũthiĩ yambatĩte. Ĩĩ, na nĩ ĩkwambata tondũ ta rĩu acio maima hau rĩ, maima airĩtu aya Ĩrĩ. Erĩ maikarĩte tũtĩ-inĩ hau na niĩ ndĩ harĩa ũguo no ndĩrakĩigua ũrĩa marakiuga. Ĩĩ, na wakĩmarora ũkona indo nyingĩ nĩ cia kwĩongerera, ndwara, mbutu, njuĩrĩ, njuĩrĩ cia kuongerera. Ĩĩ. Rĩu rĩ, hi na yai nĩ kũru ona amwe ona mũthoni e hau ikarĩte na kamamenya. Ĩĩ, ndarĩ hingo akamamenya. Ndiũĩ kana mũthoni nĩ oĩ ngari ĩtagwo Suzuki Jimny. Nĩ ũmĩũĩ? Ah, korwo nĩ ũmĩũĩ nĩ ũgĩthiĩte wega. Nĩ ũmĩũĩ Suzuki Jimny? Inũĩ airĩtu acio njiguire makĩrana atĩ atĩ one of their friends, atĩ boyfriend yake aragũrire Suzuki Jimny. Mũranage sasa hiyo anaingianga aje? Niĩ ũndũ ũcio ũngegirie. Te sasa hiyo anaingianga aje? Suzuki Jimny. Nayo Suzuki Jimny nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩa ĩkoragwo ĩhana ũngĩmĩta kĩ no ndĩmĩtire rĩrĩ G-Wagon wana B. Nĩ toĩ ya G-Wagon. Ĩngĩkanenehe kenda gũtuĩka G-Wagon. Ĩngĩkenda gũtuĩka Jimmy Wagon anga G-Wagon. Rĩu rĩ, no ĩtirwo Jimmy Wagon. Ta imagine. Makĩũrania atĩrĩrĩ, sasa ka you serious? Akuna kwanza ka green kegwerwo nginya kara na rĩu kakwĩ Jimmy, kwĩ Suzuki Jimmy ya karengi acio nĩ ratarĩ cia kirini na nĩ ngwambĩte kũgiĩka ingĩkaririkana Jimmy nĩ ũrĩkũ, Suzuki Jimmy nĩ ũrĩkũ. Nĩ ngwambĩte kũgiĩka. Nĩho hakiri cokire ciacoka o rĩmwe hua. Ndona ĩĩ nĩ ndakamenya. Nĩ ndakamenya. Rĩu ta imagine acio makĩũrania atĩ sasa naingianga aje? Nĩ ti gũkiuga ma boyfriend mao marathiĩ na GLE. Marathiĩ na Na GLE.